Good, thank you muno. Githina mbere kwirorera Inoro TV. Netwakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji. Rucio ni horo guthira o nginya muthenya wa Jumatatu kiumia kiri ya kegi. Thank you muno mwiroreri o ringi gaitheka haria hothe uri ugithina mbere kwirorera Inoro TV. We uri thiini wa Jamhuri ona we weja ya Jamhuri. Ithaa riri ndina gikeno ngiingira thiini wa umemerekia murihire tukiaria uhoro wa Olin Sacco. Sacco ya Olin yambĩrĩirio miaka 50 mithiru na nĩ makoretwo magĩkũngũĩra ngumo njega ya kuma kwambĩrĩria kwayo na ũtungata ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana kũrĩ Akenya matiganĩte. Thĩinĩ wa studio ndĩna CEO wa Olin Sacco, CPA John Mwangi wa Gathige, nĩgetha twarie ũhoro wa ngumo njega ya Olin Sacco. Kiuria na mawoni ne cioke na beto ya SMS ne 22488 ritwa riakwa ne Kamau wa Kang'ethe. CPA John Mwangi wa Gathige, CEO wa Olin Sacco, good morning na karibu sana Inoro TV. Hey, thank you. Nega muno bwana Kamau wa Kang'ethe. Good morning. Niko kerani todo wa gucoka guku Inoro TV. Negua. Mucio witu wa utugi na otana. Nega ni todo wa kunyamukira ringi. Na niko twari horo wa Olin Sacco. Todo ni turakongwira miaka 50 kuma riria Olin Sacco yakiambĩrĩirie. Ugo ni kuga Olin Sacco yambĩrĩirie mwaka wa 1976. Olin Sacco bwana Kamau na nĩ wega Kenyans kumaririkania uguo. Na the othe todo Olin Sacco ti Sacco o ya Kenya. Ni Sacco ya Afrika, ni Sacco thĩinĩ wa thĩ yothe. No wega andũ aitũ othe na potential kana andũ arĩa himangenda kũnjiuga na Olin Sacco. Mamenye ati Olin Sacco yambĩrĩirie mweri 14 mweri wa 6 mwaka wa 1976. Na koguo Olin Sacco rĩu nĩ ndĩ tũrahingirie miaka 50 na to miaka nĩ miaka ya ũtungata na miaka ya kũgarũrĩra andũ mĩtũrĩre. Congratulations na happy birthday. Miaka 50 ti miaka minini. Bwana Gathige CEO, Olin Sacco yambĩrĩirio na muoroto ũrĩkũ? Ambĩrĩria marĩ a? Thank you. Olin Sacco bwana Kamau wa Kang'ethe yambĩrĩirio nĩ arutani a Kĩrĩnyaga. Arutani 163 na hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ na thĩna mũno financially. Na koguo arutani o magĩũka me hamwe mwaka ũcio twerana kana hĩndĩ ĩyo tũroiga makethugunda rĩciria rĩa kwambĩrĩria Sacco. Na muoroto wao warĩ horo wa one nĩ gũka hamwe. Namba 2 na magĩe na kĩndũ gĩtagwo financial dignity na magĩcoke magĩe na kĩndũ gĩtagwo financial freedom. Na kwa kĩroto kĩao kĩarĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩu kaũndũ gaka mambagĩrĩria ge kabegũ kanini ta karĩa karagio ũhoro wako thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩtagwo mustard seed nĩ gatherema agakorwo ke mbegũ nene. Na koguo muoroto warĩ ũhoro wa ku empower andũ kana ũhoro wa kũhe andũ hinya thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ kĩmbeca. Good. Gũkinyĩria rĩu nĩ gĩtheremete kana ĩrĩ o Kĩrĩnyaga? Thank you muno Kamau wa Kang'ethe. Olin Sacco nĩ theremete muno na tondũ twambĩrĩria mwaka ũcio wa 1976 twari o kũrĩa Kĩrĩnyaga branch itũ ya mbere Kĩrũgũya nĩ twacokire tũgĩthiĩ other counties na koguo harĩa Olin Sacco yambĩrĩirie tiho ĩkĩrĩ ũmũthĩ. Twambĩrĩirie na branch ĩmwe no kumia mwaka wa 2011 tukĩambĩrĩria kũhingũra branch itũ ya kerĩ kũndũ gwĩtagwo Mwea Kĩrĩnyaga. Tũgĩcoka tũkiuma county ya Kĩrĩnyaga tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kajiado tukĩhingũra branch 4 tukĩgĩa na branch kũndũ gwĩtagwo Kitengela, branch kũndũ gwĩtagwo Kiserian, branch kũndũ gwĩtagwo Kajiado town na kũndũ gwĩtagwo Namanga na kũrĩa Namanga kũrĩa hakuhĩ gwĩtagwo Kimana Loitoktok. To mahu tũgĩthiĩ county number 3 nĩ kũndũ gwĩtagwo Narok tũkagĩa na branch 2 twĩna branch Narok town na mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 tũragĩa na branch kũndũ gwĩtwo Kirigoris. County itũ ya kana nĩ county ya Kiambu twĩna branch Thika town na twĩna branch kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Na kuo Nairobi county itũ ya gatano twĩna branch kũrĩa Koinange street. Na koguo harĩa twakĩambĩrĩirie bwana Kamau tiho tũtũraga rĩu nĩ tũgĩtheremete no tũrathiĩ na mbere na no wega kuga twa ũguo thĩinĩ wa Afrika mabũrũri maigana ona twĩ kuo na thĩinĩ wa thĩ thĩinĩ wa content ciothe ũkĩgũrũ takoragwo na members tumetaga diaspora member na tugacokia ngatho muno nĩ tondũ wa gũtwĩhoka na gũtũtrust ona matarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Asante. Olin Sacco yambĩrĩirio nĩ andũ arimũ 163
arimo akuria Kirinyaga Neguo. miaka 50 thutha ucio Orin Sacco ina membership ihana atia bona CEO kuma members igana rimwe ria 63 riu Sacco negithiite kurite Reu ena member ngiri 46,000 members. Ngiri 46. Ngiri 46. Na gwikinya mwisho wa mwaka uyu mathabu maitu ni ati Orin Sacco egokorwo na members ngiri 60. Na miaka ingi ena na nuthu iroka miaka 2030 mwaka wa 2030 Orin Sacco egakorwo igitungata makiria ya andu ngiri 120 account ira tugaga active account. Na kogo Sacco ni gikurite muno na gikurite muno ni tondu mutungata mega maria tukoretwo tukiheana na nige twagikorwo ni turahota gukorwo na mitambo ya technology na koguo membership itu ni thiete kurite thiini wa mwaka wa 2014 hau niho twahotire kugia na undu wari mwega muno tondu ni twahotire kuhingura kindu gitagwo common board twambiririe ta teacher based Sacco twatungataga arutani na andu aria metanitio na arutani family ciao no riu mwaka wa 2014 tukihingura kindu gitagwo common board na tugicenjia kuma uria twetagwo hau mbere twetagwo muhigie tukiambiriria na riu twetagwo Orin koguo Orin yokire mwaka wa 2014 na tukiuga riu Orin yugaga mundu wothe andu othe maingire kuo riu tukiaga gukorwo ati no thani turatungata toko ni turatungata other sectors other civil servant arimi andu a biashara na andu a mithemba yothe good ni nyuma ngoria Orin ni kuga atia ko ni kuga ithuothe kuo kila mtu ndani na uge wanyu ukoragwo uriku ugaito ni ati together we prosper uge kuga atiriri wona ithuothe twakorwo twikuo twagukorwo twikuo no ni tukire na uria turenda gwika twaingira kuo ithuothe tuthie na mbere twikindu giki kimwe na koguo together we transfer iyo ni tagline itu kana uguo nugo nduri utunyitithanagia muno makeria together we prosper reke tuke hari motungata CPS John Gathige CEO wa Orin Sacco ni motungata mariko Sacco ya Orin ko namo thiini wa Orin Sacco ni twendikarijaga kindu kia mbere ni uhoro wigie savings ni koiga tondu twadivaisaga andu no wega kiria giothe urathukuma ukaga kuria kindu giothe tondu mwekuya ugire ati ukuru uriaga withi koguo wana wathukuma ciringi 100 no wega wige ciringi 10 ciringi 20 riu Orin Sacco ekoragwo iriku na ciringi no ikiaragia na ciringi yugaga atiriri wona waga kuhonokio muthi ndigakuhonokia rucio wona wathukagio muthi ngaguthukagia rucio na koguo ciringi no wega gakiigwo na igatwika ya gwikwo kindu itagwo savings riu wona wa save undu wa kere utungata wa kere ni hora kwa afford kitagwo maroni kana gombo itakire na thogora muingi na no wega bona kama ukuga atiriri tukiambiriria 1976 ni kuriro ni twaheanaga na 1% reducing balance per month loni ro miaka 50 thutha wa kwambiriria Sacco loni ru ruri yokuo yewe imagine miaka 50 maundu ma inflation mana makoretwo mekuo no ithio no turaheana ru ni uri twambiririe na ruo tondu hasa Orin ti biashara tukoragwo twendaga guteithia andu aria maikagira thiini wa Sacco na koguo ni kuga atiriri undu wa kere thutha wa gusave ni uhoro wa kindu gitagwo kuheana affordable loans na nugo tukahota andu aitu makahota gugikura wega undu wa gatatu naguo Orin Sacco tungatongi ni uhoro wa investment opportunity ate ciringi yaku handu hakomeigana ku mirehe Sacco wona wa mirehe Sacco tugakorwo ati ciringi iyo ni iraciara ciringi iyo ni iragia ciringi ingi ya njoherera no ndu cio naguo gikorwo kirio mwega andu aitu makahota gugithie na mbere na gukire maundu mangi tugikaga no turumagirira members aitu tukamanegera kindu gitagwo financial empowerment tugakimonio wona twa mahebi ya Orin mbeca cio mabatie gugicihuthira atia koguo tutitigagirira o hau ni twenda kumenya members itu ri maikarite atia mbeca twa manengera mbeca cio ni iramateithia thiini wa miturire ni gukire maundu mangi horo wa kurehera mishara Orin andu aria marimaga kahua andu aria marimaga macani andu a biashara othe tugakineana account icio ciothe na niguo account icio cigatuika cia gutungata andu aitu ni tondu wa create kindu gitagwo value kana kumongongerera mbeca ciao ikagia no tonga wiga iguru hanini good ni guhoro wa njoherera ni ndio ni muheanaga njoherera mucemanagia ri Orin etanaga ri Orin kama wa kangethe ithu twitanaga
last kana Saturday ya mwisho wa Januari. Aya, na kuma mwaka wa 2018 na ithuĩ Orini Sacco tukiugaga atĩ tũtiendaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo competition. Tugaga atĩ Orini Sacco ya the first kana wĩra witũ nĩ gũ-set pace. Mwaka wa 2018 ũngĩcoka rekondi-inĩ nĩ ũkuona atĩ Sacco itiekaga AGM Januari-inĩ, no ithuĩ tukiuga na tukiona nĩ kwagĩrĩire tũgekaga AGM Januari. Mweri wa Januari nĩ gũkoragwo na a lot of hardships, nĩ ũkĩrĩ mathĩna maingĩ, na koguo ithuĩ tũcemanagia Saturday ya mwisho wa mweri wa Januari. Hingo ciothe kuma mwaka wa 2018 nĩyo nĩ standard ĩrĩa twasetire na nĩ standard itũ ta Orini Sacco, na twacemania mũthenya ũcio nĩ tũkĩhota gũgĩtwara memba itũ kũhĩtũkĩra mwaka ũcio ũrĩa maũndũ maraikarĩte, mathabu maitũ, Sacco ĩra performire atĩa, tũkanengera members aitũ mweke wa kũrora mathabu, kũrora Sacco yao, magatũria ciũria tũkamacokeria, na twendaga kũndũ open na nĩ twĩtaga andũ othe. Na mwaka ũyũ tondũ twekire AGM itũ mweri 31 January 2026 kũrĩa Kirinyaga University ground twarĩ na andũ 10,000 na 750 na andũ acio tũgakĩmanengera opportunity ĩyo, magatũria ciũria na tũgacoka tũkamarĩha dividend na interest ciao mũthenya o ũcio. Mũndũ kana mbeca ciake, mũndũ kana mbeca ciake, ona mũndũ ũcio atarĩ ararĩkia tũtarĩ tũrarĩkia mũcemanio no iguaga mbeca nĩ ciaingĩra tondũ nayo wa Orini Sacco nĩ kĩroretwo wega na nĩ manĩjĩtwo wega. Nĩguo hihi ĩno ũtonga wĩigana atĩa? Thank you. Utonga wa Orini kwa ihinda rĩrĩ nĩ bilioni 15 na no yagakuga twakiambĩrĩirie ũguo na twaugire from a humble beginning kiambĩrĩirie o kĩnini mwaka wa 2006 miaka 20 mithiru kama waka ngathe twari no utonga wa milioni 931 bana tutiakinyĩtie bilioni 1 no miaka eno 20 kuma 2006 to 2026 rĩu tukihinga mwaka ũyũ tũratarajia atĩ Orini gũkorwo na utonga wa 17 billion. Koguo no hote kuona ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũra no kona ũkũra kwega especially for the last 20 years. Kambĩrĩria gĩa kaũndũ kanini mũno no rĩu ĩkoretwo ĩkĩrĩ Sacco nene na ĩgakorwo nĩ Sacco among tier 1 tuga thĩinĩ wa Kenya. Sacco iria nene mũno niho Orini ĩrĩ nĩ tier 1 Sacco. Sacco iria nene mũno thĩinĩ wa asset base na twaingĩrire gĩkĩro gĩkĩ mwaka wa 2024 rĩrĩa twakorirwo nĩ twaingĩra kana nĩ twahitire 10 billion. Koguo tonga witũ currently tũraria ũhoro wa 15 billion na tũkĩhinga mwaka tũgũkorwo na 17 billion. 17 billion. Good. Kĩrĩa rĩ hihi mũheanaga na njoherera na gĩcunjĩ kĩigana atĩa? Thank you. Kĩrĩa kĩu nĩ kĩega tondũ kĩndũ kĩmwe a Kenyans tũmeraga magetĩkĩra kũrora nĩ thogora wa marũni mao, thogora marũni mao. Marũni maitũ maumaga kuma 1% to 1.25% reducing balance. Reducing balance ni kuga atĩ o rĩo ũrarĩha noguo interest ĩrĩa ũrarĩha o mweri ĩrathiĩ gĩcokaga na thĩ. Koguo marũni marĩa manene long term loans twĩna rũni rwa kuma mweri ũmwe mwaka ũmwe nginya o mĩeri 108 180 months. Product icio ciothe nĩ kumia interest ya that is 12% reducing balance na nĩ kuga 1% ukinyie 15% na nĩ kĩndũ 1.25 rĩu no marũni maitũ makinyĩte na tũtiongagĩrĩra. Koguo woka woya rũni interest ya twakũnengera nayo okorwo nĩ 1% tũticokaga kwĩra mũmemba atĩ economy nĩ yaritũha twakiuga nĩ kũraikarire atĩ na koguo product iyo ĩthiaga ũguo nginya ũkarĩkia rũni rũu. Aya ũyũ nake ũrasave rĩ Januari ya kinya rĩ akarorwo atĩa? Rĩu nake ũcio ũrasave Januari ya kinya niho twauga nĩ tũkoragwo na mũcemanio ũrĩa wĩtagwo wa AGM wa mũico wa mwaka na mũcemanio ũcio nĩguo rĩu tũhotaga kũmagaĩra njoherera naguo nĩ kuga atĩ kĩrĩa tũkoragwo ĩyo tũrauga 1% na tukosi tũngĩ tũtarĩ tũnene etwa gũkĩrani wabici mbeca icio mũico wa mwaka nĩ tũcokaga tũkamacokeria twatigwo na iria nini tũtigagwo nacio nĩ tondũ wa gũ strengthen kĩndũ twĩtaga institutional capital. Mbeca icio tũcokagĩria investors aitũ kana members aitũ na tũmacokagĩria na njĩra ya kĩndũ gĩtagwo dividends on share capital kana kĩndũ gĩtagwo interest on member deposit na nĩ tũkĩrĩha na rate njega na nĩ thutha wa mathabu mekwo nĩ auditors magacoka magathiĩ process ĩtagwo ya approval then tũgacoka tũkakĩmacokereria tũkamacohe mbeca icio na twenda kũ encourage Kenyans mũno ũhoro wa gũ save
na especially kindu gitagwo member deposits na member deposits icio bona kama uno cio cioka tukahurithania maita na ithatu kana maita na inya kana maita na ithano kuringana na product ile urenda tugacoka tugakunengera runi ru na ka interest ka udagweta kanini ka gatati ka 1% na 1.25% reducing balance per month. Naguo thegio bona CEO CPA John Gathige kuma All In Sacco. Turia tiretwe na mwiroreri hihi we ukoretwo thini wa All In Sacco kwa ihinda rigana atia miaka ino 50 ya ukongweri wa ngumo njega ya All In Sacco. Thank you bona kama wakangethe ngoretwo All In Sacco miaka ta 25 irathie guthira uguo ni kuga out of miaka ino 50 turari uhoro wayo neno turakungũyagira na turakungũira nginya ihinda riri ni ngoretwo kuo half of that period na kuo ni hotete kuona Sacco igikura na ningekoretwo All In ta branch manager wa branch ya Kirogoya ta internal auditor ta accountant wa Sacco ona gakorwo ndi munene wa finance kana head of finance eventually kuma mwaka wa 2017 ta murugamiriri munene that is CEO wa All In Sacco. Good. Ta tuthomithie na mwiroreri structure ya uria Sacco manager gwo na muno Sacco no ya All In iroragwo atia yani tari we ureportaga kureo yani indo cito muciroraga atia yage muno bana kama ino tumitaga governance na thini wa governance structure ya All In twambagiriria na andu metagwo members general membership kwa ihinda ri ithuĩ twĩ thĩinĩ wa general membership na nĩ njũĩ thirikari no ĩrathiĩ ĩgĩtũringagĩrĩria ũhoro wa kuma thĩinĩ wa general membership tũigire kĩndũ gĩtagwo delegate system koguo rĩu ithuĩ hau nĩho twambagĩrĩria tuma gĩkĩro kĩu kĩa members tũgoka gĩkĩro kĩa directors aitũ All In Sacco ĩkoragwo na directors kenda aria mathuritwo kurugamirira andu othe thiini wa thi directors aya kenda nao magakorwo na gikundi kĩngĩ gĩtagwo gĩa supervisory committee aya kenda nĩo matwarithagia Sacco na wĩra wao mũno nĩ gũthondeka kĩndũ gĩtagwo policies na koguo mathondeka policies makanengera CEO na technical bench policies icio niguo tuhote na ithuĩ gũcirutithia wĩra Sacco yakahota gũthie na mbere aya nao turauga metagwo supervisory committee wĩra wao mũnene mũno bona Kamau nĩ kũrora atĩ aya kenda nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na magacoka magakĩandĩka report makamera kũrĩa Sacco ĩtarathie wega na mũno makĩria makaripotera members hĩndĩ ya AGM tondũ mathuragwo nĩ members directly na koguo acio tugaga nĩ independent committee na marutaga wĩra wao ta auditors independently then thĩinĩ wa board of directors aya twagweta andu kenda kuri na board ingĩ ciĩku ĩmwe ĩtagwo finance and administration ĩrutaga maũndũ ma mbia na ũhoro wa administration nĩ kuri ĩngĩ ĩtagwo marketing and education nĩ ũhoro wa gũthomithia members nĩ kuri ĩngĩ ĩtagwo credit ya kũrora kuona atĩ maũndũ ma marũni nĩ marathiĩ wega na nĩ maratwarana na policy iria twĩkĩrĩte thĩinĩ wa Sacco na nĩ kuri ĩngĩ ĩtagwo audit committee committee ici ciothe ikoragwo na quarterly report cigakĩandĩka report kuri board na koguo toya report icio rĩu kũrĩa gũkoragwo gũtarathie wega twakorwo na ihinda rĩa gũgĩthondeka over and above that All In Sacco ĩkĩrĩ regulated regulator witũ etagwo SACIRA Sacco Societies Regulatory Authority na twambĩrĩirie regulation mwaka wa 2011 na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo off-site and on-site inspection na nĩ tũkeanagĩria na regulator witũ mũno na nĩ tũkena nĩ tondũ wa motungata mega marĩa tũkoragwo tũkĩamũkĩra kuma kũrĩ regulator witũ na nĩ tũkĩrĩ other strategic partners ta Cooperative Bank among other banks iria igĩtũtungataga acio othe na other partners arĩa matũteithagĩria nĩ gũtũhũthĩria wĩra othe rĩu makĩrĩ part ya success ĩno ya mĩaka 50 good kwa mĩaka ĩno 50 bwana CEO gwĩ Sacco cianagwa gwĩ Sacco ciambĩrĩirio ona itiathire mĩaka 2-3-4-5 ikĩgwa kũringana na ũgĩ waku na nĩ ũkĩhũgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma Saccos Sacco igwaga nĩkĩ? Thank you. Sacco kana any financial institution no ĩgwe na kĩrĩa mũno gĩkoragwo na thĩna mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo governance ũhoro wa ũrĩa institution ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtwarithio kũngĩkorwo na leadership ĩtarĩ focused na ĩtarĩ na kĩndũ gĩtagwo vision atĩ ndĩrenda gwĩciria ũhoro wa rũciũ na ĩkaga gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa ĩtungataga metagwo members na ĩkaga gwĩkĩra mĩkakati mĩega policies njega na ĩgacoka ĩkabuata policies icio kuonania nĩ iratungatwo ũrĩa kwagĩrĩire Sacco ĩyo kana institution ĩyo no yage gũthiĩ wega. Ũguo nĩ ngiuga the greatest problem ĩrĩa nene mũno
nĩ ũhoro wĩgiĩ governance ũrĩa sacco ici twarithagio ũrĩa hihi na governance tũraria ũhoro wa board na tukaria ũhoro wa technical bench kana staff andũ acio nĩ mangĩcombine mage gũtwarithia institution wega no gũkorwo gũtarĩ kwega maũndũ mangĩ macontributaga rĩngĩ nĩ gwakoragwo atĩ tarĩu andũ arĩa maingĩra thĩinĩ wa management na thĩinĩ wa staff makorwo ti andũ me na qualification matirĩ na ũũgĩ wa ũndũ ũrĩa mareka na koguo mangĩkĩaga ũũgĩ wa ũndũ ũcio matingĩhota gũtwarithia ũndũ ũcio ũrĩa wagĩrĩire nĩguo good reke thome ciũria igĩrĩ ithatũ kuma kwĩ mwĩroreri na tũgĩthia harĩ ciũria cia mwĩroreri rĩ nyona rĩmwe sacco yandĩkĩtwo DT nĩ kuga atĩa deposit taking na igua nĩ kuonania sacco ĩyo rĩ reu taru ori ni deposit taking na reke njuge kama wa kangethe ati deposit taking ni kuga ni sacco ikoragwo na front office motungata ma mwena ũrĩa wa mbere ĩrĩa ĩkoragwo ihana ta bengi nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ regulator atĩ no yamũkĩre deposit kana no yamũkĩre mbeca kuma kũrĩ members ayo na njuge atĩ Orini Sacco nĩyo ya mbere thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa Africa gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo FOSA mwaka wa 1995 neguo kwoguo ĩyo nĩyo FOSA ya mbere thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa Africa good he mũndũ tagwo Mũrigo kũrĩa Mwea arauga Kamau Orini nĩ ya mũndũ o wothe kana no ya arimũ aiki kĩũria kĩu cio nĩ egũcoketie nĩ gũcoketie no nĩ kwenda kũ insist rĩngĩ Orini yugaga all in mũndũ wothe kuo rĩu arutani civil servant andũ amandĩkĩtwo nĩ county government arĩmi othe andũ a biacara na mũndũ wothe ũkoragwo na kaũndũ areka ona kona kũrĩithia ũrarĩithia ona kũrĩithia ng'ombe ona kũrĩithia ngũkũ Orini Sacco nĩ kuo mũciĩ na ithuothe twĩ welcome asante na ndero gũgeithia nĩ andũ a kanitha maranjĩra wĩ chairman kanitha wao na nĩ marakena magĩkuona nĩ ngũmageithia mũno andũ acio a PCA kũrĩa Kĩrogo ya Town Church rĩu elders ya kanitha mũtungatĩri witũ Reverend Fasco na andũ acio othe ndamageithia mũno Ngai marathime gũthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa nginya mwena ũcio Kariuki wa Kayafa egũkũ Nairobi aroria Kamau njũrĩria CPA Gathige CEO wa Orini Sacco kama watu wakiwa group wanaweza ingia ama kujiunga na Orini Sacco kama inawezekana na tutapata faida gani na tũgwĩka atĩa nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Orini Sacco kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno nĩ tũkoragwo na account ĩtagwo pamoja andũ magakorwo me hamwe Kamau akang'ethe moka me hamwe magoka makahingũra account twĩtaga pamoja magakoragwo mbeca macokanĩrĩria makaiga mbeca Orini nĩ tũkoretwo tũgĩka ũguo mĩaka mĩingĩ na rĩngĩ no mũkorwo nĩ mũrenda kũgũra mũgũnda na mũrenda gũkorwo na project ingĩ mũrenda gũkorwo nacio Orini Sacco nĩ ĩteithagia ikundi icio ũhoro wa gũkĩgũra asset icio nĩ mũrenda gwaka rĩngĩ nĩ mũrenda gwaka nyũmba nĩ mũrenda gwĩka ũndũ ũngĩ o wothe Orini Sacco nĩ ikoragwo na ikundi icio nĩ ikoragwo na facility yo na kũhingũra account Orini nĩ kaũndũ kanini mũno whether nĩ individual kana nĩ group no gũthiĩ Orini oneane kĩbandĩ gĩaku aneana kĩbandĩ gĩaku wĩihũrie kabomu ga kwĩyandĩkithia na within 2-3 minutes account ĩkorwo ĩ njega na ĩkorwo ĩkĩrani na nyitithanio na mitambo itu na ũtwĩrire mũndũ wĩ Nairobi ta Kariuki tondũ Nairobi no athiĩ Koinange Street nyũmba ĩtagwo Ratansi building rĩu hau Ratansi nĩ gũkora andũ aitũ hau mamwamũkĩre wega tondũ staff aitũ na andũ aitũ othe kũrĩa tũtungataga Kamau akang'ethe nĩ tũkoragwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gĩa gũtungata amũkĩrwo na hingũrithio account na Kenya othe generally ona arĩa marangĩkorwo magĩtwamũkĩra nja wa bũrũri Orini Sacco nĩ kuo ũngĩhota kuonjorithia mbia ciaku no create a lot of value no tũthondeka ũtonga mũingĩ thĩinĩ wa mbeca ciaku kũhĩtũkĩra Orini Sacco mũndũ wĩ Thĩka mwena branch Thĩka na Kiambu town na Kiambu town na no ũkiuga wona wahingũra account branch ĩrĩa wahingũrĩra to nginya ũkoragwo atĩ no nginya ũthiĩ branch thĩinĩ wa thimũ yaku no rĩkoragwo na account yaku hau ũkahota gũtransact kũruta mbia ciaku ona nĩ kũrĩ marũni tũrapũra kũhĩtũkĩra thimũ na kũgũrũ teknolojĩ nayo nĩ to embrace te mũno tondũ teknolojĩ nĩ ĩragũteithia kĩndũ gĩtagwo convenience asante Reverend Muhinyia anjĩre njĩra agĩũka nĩ kũingĩra thĩinĩ wa Sacco ya Orini Reverend Muhinyia nĩ mũtungatĩri wakwa na twĩndũgo mũno ndamũkaribisha mũno Orini na andũ othe atungatĩri aitũ na atungatĩri akwa PCA and beyond othe nĩ ngũmamũkĩra Orini mũno kũrĩa tugaga Orini Sacco together we prosper
kuona matangatho ma Orange Sacco ginya gwa TV to ya Citizen na ngayuria kai mwina muoroto riko mwina kioneki kire kurucio rwa Sacco uraruona atia bona CEO thank you muno kama waka ngethe matangatho macio rona thiini wa Citizen TV na social media kundu guothe nigukongwira turakongwira miaka eno 50 ya Orange Sacco na tugukongwira miaka in terms ya ati bia citu kana matho maitu mahana ati ne miaka turakongwira ya iroto twahotire ku finance mwana wa thomire handu mundu ndakugura gakari gake mundu ndagwaka mucii wake tondu ithuĩ tugaga ati ungirora vision itu ni economically empowered members uguo ni kuga atiriri ni kuhe mundu hinya kibia na koguo kira turakongwira kwa ihinda riri ni miaka yo 50 yo tugire ati Sacco yambiririo ni andu acio 163 na ni tuguthie na mbere na celebration ici ora gukongwira guku nginya mwisho wa mwaka uyu tondu muno ni kurora back na tukeyuria atiriri ni maundu mariko twotete gukorwo tugiteithia members na yo miaka eno eroka ni ati atureciria uhoro wayo na muno uhoro wa youth engagement uhoro wa gukreate more opportunities kwi members aitu ora gukona more products uhoro wa gukreate more value no uhoro wa kumutuma atiriri kiroto kia mundu mu Kenya mundu tari murimi munini ure tukio ni murimi munini tuthie tudiraga kinya na andu aria mekuria thi muno mundu cio agoka Sacco tukaikara thi nake tukamwa advice akambiriria gukorwo na account na ithui na agakoragwo ni ara save kindu kinini na tugakimateithia gukorwo ku enhance iroto icio no yakuga ati bona kama tugikinya mwaka wa 2030 and beyond turenda Orange Sacco ikorwo a movement no guo ni kuga ati Orange Sacco handu hothe Kenya eno Orange Sacco handu hathe no ya rumai ni tukwenda andu mateithike kuhitukira Orange Sacco and especially andu aria makoragwo matari mari unbanked kana matakoragwo hihi na kundu mageiga bia cia kabisa ni gwetekera tuthie karugendo kau hamwe tuthie rugendo ru hamwe aya ni wega thank you Bishop Elijah Dan arenda kumenya requirements cia kuingira Orange Sacco na ni muri branch na Western Kenya branch iria hakuhi Western Kenya tuna branch kundu gwetagwo Naroko niko gwetete branch itu ya Kilgoris ni tura explore horo wa guthie Migori horo wa guthie Kisii na no tura explore horo wa Kakamega na region iyo cio no otoguo gugite wi Kenya ana withi handu hothe ndukamaidi muno ati branch ndigukuhireiri tondu wona wahingura account kama waka ngethe account iyo tucoka tukamitwara thimo-ini yaku ni ukuhota gutransact na thimo yaku ni ukuhota kumenya mbeca ciaku ciraikara ati ukaruta mushara waku kuhitukira thimo yaku na koguo motungata maku mothe megukorwo thimo-ini koguo ni muri nginya na app twina nginya app etagwo Orange Cash na thiini wa app ino nginya maroni no hote kwa apply handu hothe ono ngiuma nja wa bururi ni kuhota kuingira thiini wa app ino no hote gukorwo ati ni uramenya account yaku ri account yakwa ikarite technology uyu mundu kiumbe egukana ki nigetha ahingure account mundu kiumbe eguka na kibande giake tu okona kibande giake gitagwo national ID card tondu wega tukimenye mundu uyu kuria kiumite koguo okana national ID card no ka form we kuihuria maundu macio mangi mothe riu aihuria within na ndagika imwe kana ndagika igiri account igakorwo ni rathie na mbere na gakiamberia gwe save na Orange Sacco aya ni kore minimum mbeca iria atena ici nicio mundu agirwo gutigia thiini wa account kana wagirwo kuhingura nacio ni tore minimum wena ciringi 500 ni ukuhingura account na account ikorwo ni rathie na mbere ciringi 500 tu ni maiganite mbona Kamau account yako ikorwo ni rathie na mbere na ni rara ni ure kwagireire aya mundu etagwo Maina Mbogo aratuona kuma Nyeri arauga I can attest to what the CEO is saying I am a happy member Maina Mbogo arekira mukonde ndeto ici cio ege muno Maina Mbogo ni umwe wa customers aitu atuke ni kareja customers aitu okundu guothe makona kindu gwitagwo royalty royalty ni kuga atiriri no tuwe Orange Sacco ati neo gikabu giaku kia maundu maku mothe mambia no korwo wina biashara no korwo ri mwandike korwo ni urari manguku ni urari mairia ruongerehe maundu macio mothe Orange bona kama uri noguo uguteithika muno Maina Mbogo thank you na members aitu othe aria maratuthikiriria ni tondu wa support yanyu na njuge atiriri bona kama Orange Sacco ndigikinyite hau itakinyite tiga ni members aitu loyalty yao na gukorwo mendete brand ino ya Orange Sacco tondu Orange Sacco is a blood good ndirero ngurikana ni muri ATM
nä tå rä ATM na nä visa branded visa branded uguo nä kuga ATM ĩno ya Orin na tå mä taga Sacco Link nä linkĩtwo na mabengi mothe na koguo nä kuga visa branded ona ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri no ũhote ku access mbeca ciaku thĩinĩ wa bengi o yothe ti necessarily o kũrĩa tũlinkĩtwo nakuo Cooperative Bank na mabengi marĩa mangĩ mothe tondu ni visa branded na koguo ni guguteithia handu haria hothe ungithii koguo riu ukire na visa na ukire na mobile ni kuonania tere bona Kamau riu ukire huduma ciaku ciothe cia Orin ni ukota guci access wega ona wina kadi iyo no hote nginya gwika shopping nayo na koguo ni kadi empowered ya gukiruta mawira maingi itadirikania ni tondu wa mwiroreri wi haha Kajiado ugire mwikuna kwa Orin Sacco. Thank you. Kajiado County twikuru gwetagwo Kitengela Town haria opposite Kitengela Mall hau niho Orin Sacco eri wabici itu nene muno no wega kuga wabici citu ciothe ni ikoragwo cikionania iko ibradetwo ndu umwe wauma hau wathi Kiserian Kiserian ni gukora wabici nayo twi nayo wabici njega muno na ni turahamia wabici yo ya Kiserian tumitware handu hangi hegega tondu ni gukoretwo na andu aingi muno Kiserian na koguo riu haria tura operate tukona hatiraigana tondu Sacco no iragithi na mbere na gukura then twi Kiserian tuma Kiserian tugathie Kajiado Town Kajiado Town twi located next to Cooperative Bank tuma hau tugathie town itagwo Kimana Kimana ni kilomita 15 ha ukikenda kuingira Loitoktok koguo Kajiado koguo twi koguothe na no tora explore other avenues good kariki Orin mwendete rangi wa blue mo brandage blue thank you bwana Kamau rangi wa blue niguo witagwo corporate color itu rangi mwega muno na ithuĩ branding ya Orin ni gikoragwo quite well done na andu aitu nao a marketing team itu ya marketing na nijo ni maranjirorera na staff itu ba othe tugakena tondu ni mahotaga ku promote kana kwendia brand ino ngari citu ciothe ni cia blue yo itu na indo citu ciothe no wabici citu ciothe ati ungihota kuona rangi wa blue handu ni hotaga kumenya eno ni Orin Sacco together we prosper kegocoke thutha hanini bona CEO CPA John Gathige Forza yuturire ni nywa mbere gukana Forza na ithwa mbere gukana Forza thini wa bururi witu wa Kenya ukicoka back history-ini ya bururi witu wa Kenya gutire Sacco ogukora ina Forza kumana ku 94 Forza ya mbere Kenya thini wa Sacco ya mbere irio ni Orin Sacco mwaka wa 1995 1995 niyo ya mbere Kenya na niyo ya mbere thini wa Africa. Asante ndenda turekia riu ukiugaga uhoro ri tatwire uhoro wa share capital thini wa Orin Sacco bona Gathige agikoya no itakuretio tigari wera mwirore. Thank you muno. Riu uhoro wa Orin Sacco share capital ni ati thini wa share no ya Orin na nitira gukorwo na promotion yayo mwaka ucio urathirire na riu nituhingite promotion iyo no share capital ya Orin ni ati rira wagura share no otwikaga member wa Orin Sacco na wega wa share capital ya Orin ni koragwo na mbeca njega kana return ikoragwo iri njega na andu aria mahotire gukigura ni tugucokia ngatho muno ni tondu wa gutwihokera utonga wanyu na tugaga ati nowadays no kona kindu gitagwo passive income na passive income ni kuga atiriri no tume mbeca ciaku igakurutire wira handu he ikorwo mbeca nicio cirakwandika wandike mbia ciaku na wandikaga mbeca ciaku kuhitukira gucituma Orin Sacco koguo share capital ino urera wa migura kana na minimum currently ni 10,000 ni ikoragwo na return njega mwisho wa mwaka na tumirehaga January-ini kindu kingi nakio ingenda kwehimisa members kana public muno metikire kuingira thiini wayo ni kindu gitagwo member deposits tondu member deposit ino na return yayo ikirio iguru na ni ikoragwo iri njega muno ni investment yaku ugihota gukiheagwo return na tuheanaga return iyo oguo turoiga January-ini mwaka ukiambiriria naguo mundu ngenda kuhura thimu ri kana mundu ngenda higucuthiriria na thimu yake handu na maundu ma Orin ri angitumwo ku thiini ona ni muri thiini wa social media maundu ta macio twe thiini wa social media kama wakangathe Facebook ungiandika ukuthie kure kwa Facebook wandike Orin Sacco ni kuhota kuona maundu mothe ma Orin Sacco ni turi kindu gitagwo website www.orin.co.ke ni kuhota gukorwo ni kuhota kuona maundu macio mothe namba itu ya thimu ni 0724 256 461 namba itu ya thimu o ringi ni 0724
256461 na be ngihoro ndagika yothe na be ne gukohota kuo twikune tuguthikireria na tuhote kuheana guidance 0724 256 461. Thengio muno bwana John Mwangi Gathige, CEO All-in Sacco, ni undu wa guka na kwaraniria na Kenya. Wena second ikomi ukwenda kugeithia ucio. Thengio muno. Ne kwenda ku appreciate andu othe, especially members yetu mari 163 kure guothe mari maratuthikiriria. Ne kuri mutumia witagwo Gladys July. Ne kuri andu angi nao mari the former directors, mari among the first one to magaithie muno. Members it all the All-in, our directors, the current chair, Director Jiraini, chair was provisory, Director Harrison, na dikekere ne kugaithia mami witu ekore kinango etagwo nyinagecia rĩu ngĩkĩa gũkĩgaithia mami gũtike korwo gwĩ kwega ona mutumia wakwa na family yakwa Jennifer ajokia ngatho muno All-in Sacco, together we prosper na ithuothe tuingire All-in Sacco. This is the Sacco to be. Thank you muno kama wakana. Thank you muno na maitonyi na wagecia geitheka muno kuria county ya Nyandarua. Reke tukinyie hau umomemerekia murihire tukongwira miaka 50 ya Ngumo Njaga ya All-in Sacco tumana CEO CPA John Mwangi wa Gathige. Reke tukinyie hau nigetha tuthie kiharo World Cup no irathi na mbere Njoroge wa Githĩnji mugura wa Karuiro na Festus Lango matwire cia mathako cikinyete ha tuonane muthenya wa kiumia Ngai atukinyiria kuria kwa Inoro FM tugitatia ngogoyo ritwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumagu.